na gwiciria sande tugueterera kuria ni namathie kuria Facebook yakwa marore Honorable Jeff Mathai, TikTok Honorable Jeff Mathai na sande ri tucemanie mapema ndio best kurakora kuu ni kurigiti kurigiti yakwa gikogo ndikia guthi nyumba ya Ngai ni difference na mundu tondu ona kigongona kiu ri ria muthuri ucio agathie kwa baba witu ri no igathi na mbere na andu ake yes na gucokerie ngatho nginya ni gwitikira kuona tarige marakara ni mathiaga magatuma mundu agatengera hanini at least uraikara urona haha anga he handu ndiratengerire muno na ugakiuga uhoro ucio ukoro wa mukoro mukerekanira tondu mukire aratari na mumete kuraihu ri no ugiuka uge usisamehe huyo hakuna no rudi makaka ugo na njikira gokiria gwenda gwikira akunuma ngamenya ni anume ona ndithoma comment ni ndithomaga no ndirauga ndi cithoma hwai ni ngiko ugatheka cia kunuma ni cio nyingi afu ni kia andu maroria ngiko yakwa ndire ngi cia tena ndari na ngiko ndaihu atia ndomenya ni Ngai uyu njikite uguo ati maruga nduriki ndire ngiko ndaruga mutonyititwo niki kana oge niki kigarwa ngiko niki kigarwa mutwo ngiko kati ngiko magari ngiko tikube gethuri giki keiro kenoru gitire ngiko we ndakire giki oti mume kana ginya die kanya mukara gathurika Adams ya dire ngiko we nduramiona kogo we umwara mandikire dire ngiko we umwara mandikire dire ngiko Era ora ngikoro tita ya kisa ngore yako wina kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia ngorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngorofa ĩno ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ĩno ĩigagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ĩno turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ĩno na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitinite nebo gaitana hoha. Yes, gatho cia mwanya muno mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Kish wa Muthoni TV. Niĩ ndimuhoyaga na giteo angikorwo urerorera video citu na ndũra subscribe gakorwo subscribe no hinyo notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwirorera niĩ ngeto Timo Castro na muthenya wa muthi taugo urakiona twina muhesh haha tuga tumwethe tondu ni akoretwo agitesa muno kuria nenda-ini cia ukinyaniria ni arariria andu na njira nene andu makeyumiria na andu ingi muno ni makoretwo makinjira ndimurehe guku na nikio tuga twethane nake muthenya wa muthi na guku kuria turashutira video ino we are sponsored by Shukuru ogwetwo Brilliant Diamond School we guku mwena wa Ruiru Mugotha opposite Murera Primary shukuru ya Murera Primary iletigwo guku shukuru uyu wa Brilliant ni shukuru shukuru we gucira nigukirira hau video ukione shukuru uyu uhana na shukuru uyu arutwo aria maraingira mwaka wa 2025 ya no marathie na mbere na kwiyandikithia koguo agikorwo wina mwana hau kuma mwana kana kanini fio ginya grade 2 no murehe guku shukuru uyu wa Brilliant Diamond School guku marauga ati marakonora nigetha uka lead rucio by the way turakiona Gen Z ramenya aciari to ni mahenagio muno ginya na mutu na magana meri ona marera aciari 2027 tutawafungia kwa nyumba mutikaheo mutu nigetha mutigathuthurire atongoria tutarenda na nikio tura brighten ciana citu tukacien light tukacitwara shukuru hema shukuru magi ugitwara mwana ona we urigo athite gwika atia na guko barado promise ati mwana wa grade 2 guko ni muge gukira mwana wa grade 5 shukuru ucio ungi uraga kurehe mwana shukuru guko niki karibu sana mundu gwetwo Honorable
Jeff Mathai Yes. nitwacokia ngatho ne gwitikira kwarariria na ithuĩ tukoretwo tugigwetha muno kuma last week wiki iyo ĩngĩ ugakorwo nduroneka wi shughuli nyingĩ na wamenya wewe wi muthuri na muthuri ni wa mibango mĩingĩ na ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega na nĩkĩo Ngai atũma tucemanie mũthenya wa ũmũthĩ tukorwo tukiaranĩria no nyende ũgeithie mwĩroreri kegeithie mwĩroreri wa Castro Media na ngĩmanyite ũgeni ndĩmere magĩũke show ĩno tota withi na mbere tukirunge 2-3 kijira ni kiujethete wiki iyo akuyo 2 ndimenyete ni kirikumi no nige ndo twakiaritio nawe ati ni kwende gakinya tukigathĩria thukuru na nigetha andu makihota kurehe ciana thiini wa thukuru uyu witu wa Brilliant Diamond we kuria Ruiru Mugutha opposite Murera Primary koguo ndo maikira area iyo no magere hau makiwonaga yes ni ndanoka haha hena cemetery haha ndanoka mathiko haha thutha koguo ni handu very familiar na guko ni kongruite na njira nene muno tene tuonaga adverts cia migunda giki no tha ici guku ndo maigire magorete na nimbe unje imagine Jenzi ni magorete muno ona ngiga thuku ndamenya atiriri tona ni tuingi turia tunini na nikio turanjirie kuiga pre group ya patenti yo ginya grade 2 tone jo aciari ingi megukuri mena ciana nini na tone aciari maikarite o wega ona ori koguo ni mekwenda twara ciana ciao andu are hagirire tondu guku ginya wi nyumba ni uri ona mwana waku na CCTV ni kiareka how to pray ni uri arathoma kana ni araria so wewe ikaikara igwo ni ukuona mwana waku karora wega na ginya turekira kamera iri uri igwo ri arauga yes koguo ni tukorwo na mwena ucio na mwana waku guku no ginya ni ariko ginya na kirathi ya computer koguo kinya grade 1 grade 2 ni akorwo makihuthira computer so pre group no gara ugo grade 1 grade 2 ku majania na computer nigi koguo mwana uyu ari haha ugo ekindo grade 2 ari hana tari mundu class 5 ya tene no anyita so tugeretie maundu environment nayo guciano wake miona ore hiana guko ndutige tawe mocio gwaku by the way ko home mwana ucio ndari ona difference yaku ni yani kuguciria ciana kwenda thukuru so mundu ndari ona atauma mucie kwa mundu ari ona oma mucie kwao tari okuari no ko mwalimu aramuthomithiria yes so is a nice place na nitugihoya andu moke mathi na mbere ku to join from January ntuko tukihingura na tukirikiria maundu tureka 1 2 3 niturathi na mbere na kufanish so no ni rakiona it's a good environment iko sawa na playground ni kwega fio yes ndironire kuria nenda-ini ukiuga nginya mwina kiwanja makiria maeka ni meika cigana thirikari yatuhire makiria eka 5 hau ugo tuthondeka kiwanja kiega ciana irihota guthaka na ona Sunday cia ma neighbors ni rikoragwo ikiingira ku tugathondeka tournament igathakira kiwanja-ini kiu so itakuwa place fit sana koguo ciana citu ni irihota guthakira kuo na ona ciana ici ingi ni twikira micua ni twikira kindu kiria kingi bonus kazo na andu ciana ni irihota guthakira kuo on Sunday na ciana cia itura nacio ni irihota guthakira ku wow at least shukuru we haha ni kiguni ginya andu a itura aria taringi matari ginya na kiria na ciana cia guthakira na ginya andu agima by the way andu ni mathakaga mubira muno muri tuheaga kiwanja turi muheaga kiwanja by hwaine kwarika no tumahagire kuma 5 magathakira 2 hours peke yake no riu maithaa mawaki marekeceria ciana cia itura cithake wow intake is ongoing taringi mundu ungienda ku register mwana wake angihuthira njira iriku twina namba itu ya thimu iria turahuthira for now email ni brilliantdiamondSchool@gmail.com na namba ya thimu ni 0717 275 714 Choka leke nudi hiyo yabe tukaenda wewe inapita mbele ya kamera ndio mimi sitani ndani yake ndio twetia hapa niki ndio 0717 275 714 ndio niko mekerera hau 0717 275 714 hiyo ni namba ya mage tukinyira nayo na email ni diamond ne brilliantdiamond@gmail brilliantdiamond@gmail.com no anyita na nigo gwikira namba nigetha angikorwo wina mwana hau ungienda kumurehe cukuru no hure namba iyo na ukorwo ukimuregister guku agakorwo akijoin na ciana iria ingi January kiambiriria yes
hena andå aingä må no marakomenya rä u ihinda rä rä back to the business hena andå aingä må no Honorable Jeff Mathai å yå no andå aingä makarigwo å yå nä nani rä u ndä renda å twä re atä rä rä who is Honorable Jeff Mathai? Honorable Jeff Mathai aciarirwo itå imwe rä ndana må no kå rä a Narok East kå ndå gwä tagwo Konjonga ndå maugaga gatå ra kanini atä gwä tagwo atä Konjonga kå ndå irema-inä kå ndå gwä tagwo Konjonga kå ndå Narok East å gä thiä Narok rä a må rathiä mararä andå mabataga kä rä ma kä nene etagwo Jackson ya Neri Kiangare tanakinya ndå rä rä nyingagä ra hau na no nyingä re Olentulele å guo twambate kå ndå gwä tagwo Konjonga kå u nä kuo njiarä irwo na ngarerwo kå u ngacoka ngathomera thukuru wä hau wa Konjonga Primary School ngacoka ngaikå rå ka kilomita 16 to 20 something nä kä ndå 26 hau nä o ndathomagä ra secondary rä u ngacoka ndakä rä kie å guo ngä å kana gå kå secondary yarä boarding nä boarding nade etagwo St Anton yes rä u ä koragwo kå rä a Nairobi Kiangare so nä kwana bado nasomea hapo Giru ndagä coka ndakä rä kie å guo ngä gä å ka bå rå ri å må nene wa Nairobi kä matawa rä u ndacukä ra hau rä ndambire gå cukä ra kä bä ra nä kå rä Ngai gä amba ngä cukä ra kä bä ra kä rä ra gathä na kå u kidogo å guo ngä coka gä cagi ningä ndarä ngo nä itha ngä ona kuona nä kuo kå ru må no ningä rä u ngä coka ngä å ka ngä tua Kariombangi ningä raikara Kariombangi ngä uma kå u ngä å ka må ciä wa Rå ngä å ka må ciä wa Rå rä u ngä thiä te å guo nake Ngai ndoka Rå iru akenjiguä ra tha na ndekereirie twambe tå coke kä bä ra hanini rä rä å roka kä bä ra gweta kå nginya ngerete bypass ä rä ya kå gera njonaga kä bä ra ngarora na kå ukarora na mwena ndoraga na kå ndorago no uroka Nairobi rä nä kä å reka like what are you doing so for a living ndoka kä bä ra rä ndoka ä nä nguga uga mere nä getha mamenye harä a ikagio rä tio ä gå waga ndoka kä bä ra rä ndambire ndarora mwana wa brother yakwa tabots bado aya ngä kä morora kerara bona na å ranginya nguo aya okay å guo nä we warora tuge waratuä ka warä house help wa brother yaku gä ikara kå guo gä ikara nä ho rä u ndacokeire gä cagi nä ho igå ndakore ndacokire gä cagi ndacoka gä cagi rä ngä anjia wä ra wa kå broka waru ngä gå raga ngä endagia gå thiä twatwara thoko itagwo Nairobi Kiangare ngä å guo Ngai anjiguä rä ire tha ngä gå ra rä u waru piå nginya ngarekwa wa ngware na ngarehe marigiti na korogoco å ndå akora rathimagä rwo arä o kå raihu ngä anjia kå rehe waru kå guo ngä rehe no rä u thä wa Narok tondå gå tirä bara rä ciathiaga na season nä å gå thå kå ma no rä u ningä wacicokia må gå nda nä ikarä o nä mbura kana mbura yaura ndå ngä meria irio rä kå irio icio nä wanyita koguo rä u hau nä ho rä u ndonia wä ra å rä gä thå kå ma gacoka gacokia må gå nda nä gekate ikaumä ra ngä anjia kå rä ma mbembe å guo waru kå rä a gwitå waru nä induaga wega na mbembe nä rutaga wega må no ngä coka ngä å ka ngä ikå rå ningä ngä rä ma ngano kä njina å ru må no ngä tigana nacio ngä hå ra njä ra ngä å ka Nairobi ngä tuga Kariombangi harä a 23 akisha ahetå kaga hau å må thenya Muthoni kwä ra hau onake nä arä ga story ga Kariombangi må ndå gerete hau acoka akarå ga nä ateithä kaga kä ndä re thä na kuu ngä amba ngä gå ra maithikiri ndagå ra maithikiri na ndaä na wareti na ciringi 3,200 ndikariganä nä tene må no is a lot of money ngä henio ngä rå gamio nä må ndå akenjä ra no no rä ndakoretwo ndauma na nyuki ndä Kariombangi ngwä ciria o haha tå rarä ria na andå rä ngä mera å rä a ndona ma accident na kutå gä å ka njä ra no na ngiuga nä ndaigua guoya må no rä u nä rä ratigana na andå acio ngiumä ra rä ngä cemania na må tumia na må thuri akä njå ria thukuru anga wa ciana cia itumumu anga wakä ngä mwä ra niä ndiå ona ndä må geni ndamä ra niä ndiå ona ndä må geni rä akä njä ra hagä å ka rä må tumia å cio akiuga thukuru cio wä hana anga wathiä å guo agoka ngä mera nä sawa ndikaraga story kana maheaheire å guo
ngĩigua kande ĩyo yanjia kũnjĩra na werĩ ithuĩ ndwĩtagwo ngang'ania ngĩmaka ngĩrigwo mũndũ wakĩmenya gũkũ rĩ no haya we nĩ nyonete kwanyu kwĩna thĩna no amba ũtige twambe njĩre mũtumia ũyũ thĩna wake tondũ nĩkĩo ndenda njokerie thukuru ĩyo ngateithia andũ thukuru ĩrĩkũ tondũ andũ acio othe itumumu rĩ nĩ kũrogo marogete ũmũthĩ nĩ mekuona thukuru mũgima thukuru andũ nĩ megwĩka atĩa nĩ mekuona ngĩigua hau hakanega we ĩkĩrũgama mũtumia akĩhoro akĩrwo atĩrĩrĩ nyita indo nengero ya kũnyitĩra indo ici gũthiĩ nginya harĩa kona ĩrĩa nona rĩu Kariobangi 23 handũ unatora thiĩ buruburu borithi ũthiĩ nginya mũndũ atunyagĩrwo hakuhĩ na thigari kwĩ ciana icio ciaremwo handũ karĩa atĩa Ngai ngĩũka mũtumia agĩthiĩ agĩũka na akĩrwo athiĩ anga oe ndogo ĩ hau kĩrĩa ndogo ĩyo yahora oe kanyamũ kau athiĩ nĩo mũthuri wa mũrũ njikarĩte ũguo na maithikiri yakwa na wareti niĩ rĩ na tũcabi nĩ ndagĩkoretwo ndagĩkombora kanyũmba kanini ka mabati niĩ mũtumia agĩũka na mbica akĩrwo ndo akĩona ũyũ nĩ my auntie ũcio nĩwe ũkũrĩte nĩgetha ndĩmũhoere mwĩ hamwe rĩ ona ũyũ mũnyitĩre indo ciake na ũkĩona nĩ Jeni na ndeka ithabu ũrĩa ndĩte thina nawe nĩ ũrenda kũgĩra mbica na ngĩrwo gũkorwo wĩ mũtongu mũno ngũcia mũndũ ũcio no nĩeragia ma tondũ no nyonaga maũndũ mamwe tarĩ bata no njĩra ahũthĩrire njĩra akĩnjĩra thĩna ũrĩa ũrĩte maũndũ marĩa ũrĩte kwanyu naroka mũrĩmaga kĩ no iwa thaka na akiri ciakwa ngamwĩra wanarĩma ene irio icio no Ngai igũteithagia ngamwĩra aca wahirwo ũkorwo irio icio warĩma ũkona mbeca nyingĩ takĩ rĩu akĩgakara akiri ciakwa no nĩ ndĩramenya ngĩrwo rĩu we nawe nengĩrwo maithikiri akũnyite ndigũtheka Ngai ndekera ũyũ maithikiri akũnyitĩre no mũnengere wallet kĩrĩa gĩothe ũrona tondũ ũngĩthiĩ na indo ciothe ona ndarĩ na gathaka ka plastic ndatigire magĩkuaga cabi akĩnjĩra cabi nyite nĩgetha hau ndogo yahutia cabi hingũre maica maku akĩnjokeria cabi indo icio ingĩ ciothe nginya gathimũ getagwo Sagem cio ngĩmũtigĩra hau nĩo gatogo-inĩ rĩ ngĩrwo thiĩ nginya harĩa nguona gatogo so mũthuri nĩ arutithirie wana mũno akĩnjĩra wahũra kona ũguo ũthiĩ straight tũgathiĩ mwena ũyũ ũngĩ ngĩhũra ũngĩthiĩ buruburu wambatĩte piũ wahĩtũka borithi he roundabout kangĩ gakoragwo hau akĩnjĩra ndũgakĩre roundabout ũyũ nĩũkuona ndogo ha korwo nĩ anjĩkire wega nĩ ndahota gũthiĩ nginya Nairobi ngĩethaga ndogo ngĩikara ngĩetha akĩnjĩra ngĩrũgama hau roundabout ngĩrũgama ngĩeterera ndogo reka thate ngĩetha ngĩoya hapana ngenjoke ndĩmũnendaga ndo ũgĩcoka ndĩmwĩra ndogo nĩyeka atĩa ndaga niĩ ndinamĩo ikinyaga twarĩ atĩ arĩ mũndũ andũ atheke ũguo rĩrĩa ndĩmũiye atheka ndĩmũiye Sagem hatirĩ mũithikiri hatirĩ wareti na ngiri cigana ithatũ na magana ngirigana na kĩbandĩ kira kĩndũ agũtiga ũguo wĩ rĩu no nĩekire gacabi tondũ gakũgũri no kwayo cabi njĩra cia kũhingũra maica cabi cio ona ndiĩ ndate aca ndiĩ ndate aia kana nĩ icio cia kũhingũrĩire no korwo kamũndũ kau kanjĩ na karĩ na ĩko kũngĩra yani nginya niĩ ndĩ mũtheru na ririkana karĩ na slippers karĩ na gĩko no nĩ kahotire gũthaka na ngiri ciakwa na makĩnjia rĩu Kariobangi nĩguo ndaikarire ngĩkĩanjia wĩra wa kwendia iria hau 23 ikinyaga andũ twetaga irima ngĩanjia kwendia iria hau ũguo tũkĩendagia iria ngiuma hau ngĩũka kũndũ gwĩtagwo Kahawendani nĩho twamenyanire ona njambe ngĩhane pore cia ng'wanja ũguo ũratũtigire mũhũri wa Forever my best friend hau nĩho twamenyanire nĩ twateithanagia mũno twatindaga nake hwaĩ-inĩ nĩ twathiaga 1 2 3 koguo wanja ahurũke hamwe na bamĩrĩ yake na kaca Ngai ateithie mũno itie kũnyariraga andũ koguo wanja ahurũke thayũ rĩu hau nĩho ndaumire Kariobangi ngĩũka hau ndoka hau rĩ nĩguo ndokire
ngiona riu gucoka Kariomba ngine kurahiu kaba ukombora nyumba Ruiru ugi ukagikomboraka kanyumba mwena wa Ruiru mwena wa Rainbow andu ingi ni manyui muno na ndina iria kahua hari ngiona ningi kahua to nginya nyendie ngianjia kwenderia Ruiru ngeria iro hau Ngai no anjukiire thirikari ikiuga atiriri migatere yothe irarugo ndigacoke gwikirwo chemical icio ikirwo iria iri Ngai akiariria thirikari hau ndo twaranire na gavana Mwangi wa iria akijira kuria ithu tutienda iria tungia kambuni icio we no one iria ngimuna no nyone na hindi yo ndendia rita igana ngiurio no one rita 3,000 ngimwira ona 10 ukana gituri kindu Nairobi kabogethe ngekeheithia wira kambuni tia kugweta toithi turihite cia migate matireheire kambuni imwe 2 3 no gwete nginya cia tako Superoff no ndigukigweta uguo kambuni icio ciothe na kedia ucigweta rekenye ndiria Ngai anjukire mundu wainuka na ciringi 300 manare faita muthenya umwe tanjiro kiinuka na 800 ati otagita Ngai kisi wa muthoni mundu ure wanjire kama ithikire atocabi twongerete tiathire muno ono kone ndambire kurethira muno na iria ndio ngediria ni hada tondu tutingihota gutariria na miaka no ndendie makiria miaka 2-3 na mathina no Ngai anjukire ta mwaka wa 4 riu ni nani ngithie migunda yothe riu andu mamenyete gutwara nderi ici nene itekugweta iria mageterera mweri na makero ni ria thukire ni ndakuguragira hau cash no kainuka na mbeca niranyita ndagura hau cash ngianjia gukombora ngari na mitungi ya plastic ngigura mitungi maria marita igana ria 20 na meshu riu ngicoka ngianjia riri bodi kingia ngianjia gwetha mitungi ya cuma ngianjia kugura iria reke ngura iria migunda-ini reke andu othe mandehere riu nao riu no ndiragira migunda manjia kurehera haria ndi na ni gutwara kambuni koguo o ndu thirikari igika akwendia chemicals cia guthondeka migate ri makiaga thendi ni ngianjia kwendia iria migate yathondekagwo na iria na we kigia goro twanyita riu ni ho Ngai anjugurire tha na ni ngianjia kugura riu hindi ndiragura iria ri niguo ndanjirie kugura migunda Tobeza ni nyingi ciurite nyumba na ndiri na bengi ona mura ri akugurira cash wanyita maundu itari ndona ndiamenya no thie bengi ro ni ndanjirie kugura migunda na oguo ri iria ni ria ni ngia ndiri bodi atugire ningi kawira kau ni gathiranga gatirarutika wega ri ngianjia kwatura migunda ngiendagia ria ndagura uguo ni story yakwa hiana kuma hau ri ongiendagia migunda ri ndiririkana thina uria ndanaria Naroko ni undu wa barabara gutu gutikorwo nginya umuthe ngithii ni twanyitania na muthuri gwitwo Kamau wa Ndutu wa Hadi Kenya Trust riu ni twathiaga guteithia andu Murang'a tugathie kundu Nyeri tugathie kuria kundu kuingi nginya gwitu Naroko no twathie Murang'a guothe kuihuire rami twathie Gatundu kuihuire rami twathie Kirinyaga kuihuire rami tuthite nginya na Isiolo kundu gukigana muno no wathi matura mau ma Nyeri wathi matura ma Murang'a kuihuire ngigua ruo muno ngira Kamau wa Ndutu ni uria ndeciria ni ndiroga magite Kiambu nigetha andu aya ituri na ri ndimateithia tugie na tumai na thitima na barabara thibitari tona no tukinyua miti ni dawa ri twambe tutige nayo ta nyambe tuone ni ndona baragwi hau ni ho ndeciria oro wa kurugama gite na ngithii ngianjia kwa sanora andu aitu kumero indo iria twagirwo kuni bad twagirwo kona mai gwitu riu gutiri uria twataha mai na mitungi no gututahaga no anyita nginya thaa ici na bunda koguo ngianjia kwanjia kumuonia uria tungiikara ati mai no tutahage nja thitima tikairia President Uhuru riria ekire former president augite cithie nginya primary nema ni hitukite gathie primary no nginya andu agwitu marauga cika ikorokio macuragie nguo nacio itondo hitukite gathie primary no araia yo yothe hau ndire na ki na thitima morio merwa ngatransforma agaki tondu tonini muno na taru ngirwa gukugwa kwa taru ta ici nginya iraka na muthenya Ngai ana cia security hena iria cigerete kuria thiri face itwarete kuria rathi no gwituma o kaundu kanini tu gwikira andu thitima aciari tu ni monete thina muno guthiana na mugongo na mai
kugira ngurumo uto ni kuina mukuhiana kange magwa karango thia winyite no nginya thina mukwenje wakarango ndoke thio guo no nginya thio winyitiriire athire nginyororoka uru no anyita koguo ngianjia kuona atiri andu ni twagirwo kuona rami ni ndakura haha ri ngoya ndakura haha ri ngathi ihenya nginya gica ngicagira mi au no ndanjiria kurugamira ruria ndathire kurugama getiri ngithie muno na andu makinyenda muno makigwa idea njeru matare maigwa makigwa kumbe ni right ciao gukorwo na mae ni right yao gukorwo na thitima ni right yao gukorwo na rami ni right yao guthomera thukuru cia mahiga ngiamba ngianjia gwakira thukuru cia kuu ciokro cia iricioro cia mahiga ni tondu kioro kiria aciari itu mathiite hindi ya wiyathi no kio nie thomeire na nä kä a mabati nginya nä rona må ndå thä-inä na no kä o ngäanjia gwakira tå irä nä å ndå wa infection twambe tå hå thä re kä oro kä kä ngai ndacokeria ngai ngatho tondå ona harä a tarau kånjonga tå twambire gwaka kä oro kä a mbere hamwe na thukuru icio ingä ciothe no nä ndonire nä maranjirie ona gwä tä kä ra gwaka cioro icio cia mahiga na nä ti mbeca nyingä wä thirikari to ti ciaku nä mbia iria thirikari ekaga yatenga koguo rä u hau nä ndanjirie kwenda kå rå gama na andå makanjia kå njä tä kä ra na ngäigua manjia kå njä ta mwecimua hatarä å ndå å ngä o guo tå thiä te tå ikarä te tå thiä te rä president witå rä akä njä ra atä rä rä we ndona nä å rä kä o må no we amba å tige na gä tä gä kä reke tå nengere å yå wä ho å rä å rä a wä kuo tha ici endere wehe kawä ra gakå he kawä ra gakå he President nä Ruto nä Ruto okay na ngä kä igä rwo mbia cia kambini tarä a gega cegua nä å rä a hokaga thuri å cio nake anga ndarutaga jo twaigä rä ra mbeca toguo kambini cia kambini icio nä cio ciamba ciatå cokia thutha hanini tondå tå tiakä heirwo wä ra no wä ra wä kuo he å ndå itananyita nä werwo tigane na gä tä nä å kå heo wä ra mbia ici mbia å kå neana mbia ciaku cia kambeni karä atä må ndå ekaga kambini no nginya support aya ndå niä ndiå nä ona ndä ciragia atä må heagwo nä ciama nä ciama cikamå he mbia re mbia cia kambeni ciäke kambeni ona å tikira andå ona angä tarä u harä andå angä marå gama ngavana Nyeri aratakwo itekå gweta manenie makä ria milioni 100 magä thä na marutaga wä ra wa kwendia mä gå nda gwaka manyåmba na tha ici ndangä oya thimå no ndarä na å rå nie nä akä hire kawä ra gakwa maä no tiko ndakä rä irwo koguo nä ngå kä hoya maä mau ndäraheirwo wä ra å cio andå agwa gwitå nä magå gä kä rwo kä maä to mä aka itatå nä mä igä ndingä ikara nja ta må ndå må kä andå aiko nä marutä rwo wä ra tarä u nä ndäronia cukuru wa Konjonga secondary wakwa wa mahiga ndera ngai nä thengi å guo negenaga rä u nona andå nä manjia kå hä ga nä tå rakä rwo thukuru hau korwo nä kå igå ndanjokeria mbunge cio hau gaitå ngatho nä arekire wega koguo na ndamå negenera rä mbunge cio na Rockville no no ikaga kaå ndå akå nyitä rä ra kamä ria å goka no rä u nä oni angä kä ra rami ingä rå gama angä kä ra rami tu kuma Jackson ya nairä kia ngare ithie Konjonga Ndũrũpũ ithie Nocia ithie nginya kũrĩa Ntamati yumĩre ũguo maũ nĩ ndingĩenda acoke ĩkĩre harĩa Ndulĩrĩ ĩgere Rocoro Bunyua yambate ĩnyitane na Konjonga niĩ ndingĩaria ndĩranielewa Narok East nonore wethi ndũthiĩte Mũrang'a ta gũkũ gwa kĩharo ũyũ ndĩndĩ nyo nĩguo kwa MP ũcio nĩkũĩ irathi nĩ cikorwo na tairo biũ thukuru nĩ cia mahiga bara nywe tutajirana kama fugo kana Narok East ugo kahia na gatirira mione mo atera mino ire ra itoke githie Masai Mara na Narok tawe hiyo ti joku nene muno na nä mä aka 10 yo mundu cio thurĩtwo wa keri thirikari ni ya katiba ya 2010 irauga kundu kuria kwä remote kwa heago mbia nyingä ukirona andå arĩa maikara Rũirũ kana kũrĩa kũngĩ tondũ gũkũ nĩ gwakũrĩtio te koguo gwatuĩkire mairia mau remote maheo mbia iria mbia iria nyingĩ kariu ka mbia citũ ithiaku no reke ngore Castro nĩ tũranjirie nĩ ndĩrarĩ kũu Narok East wiki thiru ndĩramera nĩ ngwetha mbathi 12 tũkuue andũ ndĩmoe ndĩmatware Mũrang'o gwa kĩharũ kũrĩa kĩharũ njoke nyume hau ndĩmatware Kĩrĩnyaga mathi mone rami ũrĩa ciakĩtwo na mahingũrĩre maĩ na mone mathukuru mone andũ magĩtahia maĩ kwa onja no anyita na mone mathibitarĩ na kĩ gĩothe tũgĩcoka rĩ marigwo mũmbunge ũcio nĩ kĩaroka ũkamera kana nũ ũgoka kũmera niĩ ndirabatara kambĩni nyingĩ
bata andå othe na niä mbia iria niä ona ndaugire gikaigä ra mbunge mbia citå cia project tå tigerera kå menya nä ä rä kå kana nä ä rä kå ithuä twä kä rwo mbia citå twake bara mbia citå twä kä rwo twä kä re thitima mbia citå twä kä rwo tå tirenda kå menya maä kana nä ma kauntä kana nä mao twambe twä å kä rio rä mwe kä mumu tondå ona tuä må ndå ga gå twara igoti-inä wanjikwa goka kå rå gama igoti-inä orie njanji watuhera nä må ndå gå twä kä rä ra maä watuhera må ndå nä må ndå wa gå twakä ra bara na ithuä nä kwä ra raia mbia nä ici ciaingä ra nä mirioni ciganona tå cirutä re wä ra atä a tondä cianyu ngirä na må cara ithä na må cara mbia cia thirikari ndå rutithia wä ra Ntoiguaga kwĩna arĩa nginya macokagia mkubwa mkubwa tumejenga tumetumia indio imebaki na hizo wae tukokona he andũ atarĩ na bara ona Kiambu tene rĩ he gavana itakũgweta tũracokagia mbia atĩ cia karigũ kamũrũ kae mũgũrũki ũngĩcokia aithe icio ciethere project mbeca tarå å raroko nä tarå kå njunja famu gå kå rå irå gwä kå ndå bara gå tarä rami mbia icio wacokia ndwä kä re må gianage å mere ici jaji wanjoha nä gwake ĩno na raia no ä gå tetere nä igä reke ngwä re na reke ngwä re na kiugo gä kä nä very deep na no njä kiugä re haha nonete andå acio aingä magä kua nä mä rimå ya kansa kana mä rimå ya må kingo ä kä moraga kå rä a mbia cia må ingä ningiona nona kå rä a mbia icio cia må ingä na wana kwanza nginya cia basarä no å rware å ru må ndå gä a nginya thayå no anyita ndå gä a thayå he må mbunge å ngenagia må no å gwä two kå rå ria ona kå rå ria å rumaga andå å rakira igoti gatå ndå nä getha mä gå nda ä succession nä andå marä ciana ya kuohithia andå mä gå nda ä yo nä getha ä succession na ihenya andå ciana ciota gwä teithia må mbunge å cio ndangä rä a ciringi ya basarä twaragia nake rĩmwe ngĩmwĩra nĩ njiguaga ruo mũno kuona mũndũ e mũmbunge akĩrĩa basarĩ na niĩ nduta mbia ciakwa mũhuko thomithie mwana akĩnjĩra nawe eterera andũ acio ati andũ megũthiĩ mekũrwara mũno na maimbe magũ kĩmenya mũndũ ndangĩaria ũguo akĩrĩa mũndũ ũcio ũragĩrĩa teni andũ acio nwanyita na nĩkĩo ũrona gwake ciana nĩ irathoma wega ndikĩrĩ handũ mũgathĩrĩ tondũ ndandĩhĩte hata ũkĩgũra kĩndũ na nĩ mũ supportive mũno nĩ kĩra dada Sara nĩ ndĩronire ya mwĩkĩire arutire dada Sara irimu kabisa dada Sara ndaiguire nĩ yagũrire Prado dada Sara ena Prado Korori aramwĩria atĩrĩ andũ ũkwenda 1.2 kana Prado araugire Prado komenya magutarĩ dada Sara twacemania arĩnyokaga nayo thigũkũ by the way Kororia ni mwega muno ni he's a good man he's very supportive ni nyonete akinyitirira andu muno na njira nene live by the way aro adehe jacket iri athiria faces nayo iri ari ya Kamau to ni ndai na ngari yo akĩendia ngari yo ndareire ngiri ithano cia broker na ndandeheire jacket ni ane jacket ni ndaiganira Kororia ni mũndũ mwega mũno he's a good man and he's young talented na nĩ arĩ ngoro njega angĩkwenda rĩu nĩ kamera ĩno yakwa ĩtakĩrĩ ya goro angĩona video ĩno anjikie igana rĩa 50 rĩ ngĩrĩ na kamera ĩngĩ ta ĩno rĩu ngoragwo arabu ndĩmwĩke interview rĩu na ngũ igĩrĩ nĩ ma andũ aingĩ ni ta rĩu niĩ gũkũmenya ndakũmenyera kũrĩa kanitha-inĩ wa JCM au nĩ ho ndaiguire kwĩna mũheshimiwa Maathai na nĩ nyonete mũno ũgĩthi magongona maingĩ mũgathi we na mbunge arĩa macagũrirwo mũgathi gũ support mini ũkaheana mbia nyingĩ gũkĩra mũmbunge ũyũ wĩ wĩra nĩ ũiru mari ũguo nĩguo ngĩmenya na ndagĩteithia Wanjiku ũkĩra kũmenya mũndũ tangĩgũteithia rĩ mũndũ ũcio ona mũcara ena andũ mamũhete mawĩra tondũ wĩ mũmbunge nĩ ũrĩ connection nyingĩ mũno you have a lot of connection and communication wanyita kwa mũndũ ũcio mĩonere yake nĩ mĩingĩ mũno tondũ tikuga mathiĩ mbunge matirutaga biacara so barutaga biacara nyingĩ no mũndũ ũcio nĩ mean kũheana nĩ kĩheo
True. Kuheana nĩ kĩheo na ti gũkorwo na mbia nyingĩ. Niĩ ndanaruta nginya mũcere nyũmba thiĩ ndware children's home. Ndanaruta indo nyũmba rĩngĩ gũthiĩte kũndũ twĩ mathiko-inĩ ngaigua ũrĩa kũratarĩrio ngethũkia ndirĩ kĩndũ ngauga nĩ ngaheana mũcere ngera mama nĩ tu nĩo wĩ nyũmba. Kuheana nĩ ngoro. True. Kuheana nĩ ngoro. No hau woria hau nĩho ndakũmenyeire rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ harĩa mwacemanirie na Bishop Ben negetha nĩguonete kanitha-inĩ wa JCM kuma rĩrĩa yambĩrĩirie rĩu ũnjĩre kajani kau ũrĩa na rĩu ũrĩa wagĩthire gũkĩnyitana tondũ he handũ hanyitanu nĩ hanyitanĩte tũrarĩkirie nake tũrarĩkirie ũhoro ũcio tũrarĩa thigũkũ wega tũgire mwaka tũtingĩhinga na mbara niĩ ndoka Ruiru rĩ ndathomera nderirwo kanitha wa Full Gospel mwena wa Narok no rĩu ndĩ gũkũ rĩ nduka ngĩigua roho wakwa arauga thomere kũrĩa Redeemed ya Ruiru kwĩna Redeemed nene mũno Central Ruiru town tũkĩanjia gũthomera kanitha kũu aya rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩrathoma kũu covid ĩgĩũka andũ makĩamba gũkĩũrũka mĩciĩ-inĩ tũgĩcoka kanitha-inĩ rĩu ũguo rĩ Bishop nĩ twaine kahinda mbere ĩyo tutacokete kanitha-inĩ wega after covid rĩu ona mbere ĩyo mbere biũ mbere ya covid nĩ twahũra sherehe ndĩragĩciria nĩ kĩrĩa ũraria ũhoro wa gũcoka kanitha covid yaingĩra nĩ mbere ya covid na ndio mbeca na ndio kũrĩa mbia ciaumaga mbaine twakĩrĩ sawa mũno twakĩrĩ sawa mũno twakena bũrũri ũyũ nĩ tũĩ na bara iria irakwa nĩ tũciũĩ tũgĩthiũrũkanga ũguo no twaikara twathiũrũrũka tũkĩona anga wĩra wothe tũrarutana watũ tũngĩgeria tũteithagia andũ arĩa mena mathĩna handũ ha kwanũra mbũthũ na sherehe na gũthiĩ gũthĩnja mbũri na andũ tũgateithia andũ arĩa mena thĩna no hau rĩ tũhingũre nyũmba ya Ngai ũguo nĩguo twanjirie ũguo kahora yakĩamba tũkĩona ta gũrũka ũguo tarĩ kĩ ũcio agĩtũra nginya ũrĩa akĩkoragwo ndirikana gĩtũhe story ĩmwe twarĩ bypass ya andũ wĩ held out na hau thĩinĩ andũ kana nyũmba yaingĩrwo kanitha na hau nĩho ndamenyire arĩ deaconi hau na hau nĩguo acokeire rĩu nyũmba yake makĩanjia gatũndũ kũrĩa agĩthiĩ ũguo agĩthiĩ athiĩ gatũndũ twagĩthiaga kũmũcera akiuma kũu akakivia gĩthũngũri ũguo rĩu nginya harĩa gokĩire akĩona aca rĩu kaba akĩigĩte twanjie ngĩmenya no aca no tũgũsupport atirĩ thĩna no ũguo no twakĩanjire kũmũrũmĩrĩra na tũkĩanjia kũnyitĩrĩra kanitha na niĩ nĩ ndathire kanitha gwitũ ngiuga heo rũtha ahote kũmũnyitĩrĩra yes tũgĩkĩanjia kũhunjia hunjĩtie mũno nani andũ makahonoka tũhiane nere itahunjagia sana nĩ haha kĩrĩa nĩ haha mũtu wakĩria maĩ no tũmaũndũ tũnini twaumĩrire na niĩ ama politician nĩ ta Raila nĩ oigaga okorwo ndikũhota no okorwo ndigũkorwo ndĩho rĩ ona ndũrĩ ho rĩu ũguo nĩguo gũkĩrĩ rĩu nĩyo ndũgamano yokire eka biacara kangĩ athire ũru rĩu ngĩmenya na ngĩona andũ manjia kũndehera matharau manini ngĩrehera matharau nĩ ngũkuonia na niĩ rĩ ndikoragwo ũguo tondũ andũ me matharau mũno hau rĩu hau nĩho hareire gathĩna kanini marehe matharau na niĩ ngĩmenya nĩ mũtinjũĩ no tuonane kĩnjĩre no tuonane wega nĩ marehete matharau ngamonia face to face bado kiona rĩu handũ ũthiĩ kamĩtĩ rĩ ke tuonane na njĩra ĩngĩ bado koguo noho hareire thĩna no nĩtwacokire tũraria na ũhoro ũcio ũguo nĩ andũ angĩ macũgĩrĩirie nĩ andũ angĩ maincitire gũgĩkinya hau ũyũ kagwĩkathĩ gakundi kau rĩ gakundi kau nĩ kambaga kaigua bũrũri tarĩ wako no ũguo nĩ ũngĩgĩa roho wa ngomo kũingĩra mũtwe ũgĩe kiburi rĩngĩ nĩwona thĩ tarĩ yako nĩ ũrĩwekĩrwo mirioni bengi kana mirioni wĩnayo kaci ũguo mugo nĩ ũrĩgĩa wĩna mirioni mũhuko rĩ nĩ ũiguaga wĩna wasiwasi
tondu no ucio ngiuka next no save haria bengi ri kuigua thitari yaku riu anake acio ingi ori andu magire tuthendi manjire kuneneha akaigua tangi compete na nerenda gutuika mathai acoka moikarania na mathai thiku 2-3 ri akona ngati mathai uria ndonaga tene niuki Yurona andu mathara mau ati riu wetha icio guo tutatindanagia tucemanagia riria tu uramemerekia riu tungianjia guiketinda nawe rucini nginya hwaini hwaini tucemania turia tunywe nawe ri ni uthia ugicukithagia demo uranyona demo uthia ugicukitha igathie riu rucio ni wanjia kuingira andu riu gane ari azotandika ta mdomo na mwili riu no hare ile thina kidogo marete matharau ona ye muigithio mwe wa munene muno bururi wake mori atiri eya mwaruma mathai mwaci no mathai haha na yori haica bothi buroka ri heka nyumba na mundu aikara gwake tukariga akariga akune gakuhaya riria turathi handu na muthuri aretwara muringa wake okaburuma na no akiona ndigikenda kwigana no wega indo ti kila kindu na mbeca ti kila kindu tondu no njairwo kuhe gitio o urio no we na kindu ndungikiuga nduri tondu na haria twacemania nago eno ni yaku ona nikisako njiraga ta muhurire umurie kana ndiria totinya akagwira Lemo uraya 1 million, gaya ko hathi na 1 million ithano tukariganirwo kana reku. The more you get 10 million, darigana ako hathi na 1 million 20. Ugo unaona ithairia ko taru renda iria ndaido kana ngiri magana mana na baita. Nginya ona mana na ndiganirie. Na ndiakinyire kuria ndekaga atia. Ndendaga. Ona no ko ndina thina gukira kurigana na project ciaku. Nora ni lewa. Koguo ndukanetigire mundu ti tondu ena kina. Nothing. Ategemea we ni kiwiciragia na maidi ciaku na ni atia wendaga no ngai ndagituimite gia kuria na kunyua no turategera ka koguo ni andu manjirie matharau ndiai na urumu ingi no turaririe na turacotio na jawa kamera maundu meri matatu na muthuri ucio akikiuga ni anjohera na ni ndauga ni ndamuohera maria gikorwa ndihitie ngoro ciakwa ona hamwe na andu aria amwe agikorwa matihirie ngoro-ini ciakwa wote nimewasamehe. Yes. Kiu nikio gitumi kinene muno kiria gitumire tugwethe tondu nituronire muthenya wa Sunday Bishop Ben akiuga andu othe ni amohera ona mathai nero ni ndamuohera na ngiona ni wa react video ine iyo ni wa kiuga kiria ni uhoro ucio ni wathira na ni wetikira uhoro wa na ugo wakiuga ni murasolve the behind the camera riu njuri atiriri kanitha ni uracoka eni kanitha ni wa ngai ura kone kole iteciakwa kwanza ciare ngira yikara na nda twaguri uria cikarago itagaka mundu heira karagoithia moko gitugiika uguo tondu nda twenda nene ri uikara utaganitie maguru na moko ukaigirira tunyamu no angetia kuhinja ndani na maguta alore manumire muno agithuri agakemia hau gitungu gitari hakiri yani mali wara mundu anumire na in fact reke ngwire ni kuruma mundu social media no ho true. They don't know. That is cyberbullying. Cyberbullying ni ugenu mari nyenda ukugira ni ngukugira tukuru account yaku wega turore kuria tukwanjia no nyito wathie thiini ni ndu wa kanwa tu kunuma tu na andu meciragia ati riu wina ka account hau no ona angi makoragwo mekirite marokete kiria profile ukamuone ati wina ka account hau ureciria wi safe muno gukugirwo ni ndaika eno ndi ndaika emu ikitu ona na kwi mabururi matahuthagira Facebook ona WhatsApp kana andu kogo ria ona nyamwe ne kihuziro na ndungihingura account yo tetetio email utetetio kiria kingi na location kogo no tugukugira so no ukona mundu anumite akanuma ndari niki ajuria no tondu ekoro anuma ni akenari ni dio na atari undu muteti no murume igwe atari undu aje thio turuma gwate ni ndaria kurumwo tene muno ti riu kogo ni ndikio no ndu munene no ni maranumire kuigana no ru angine maranjira mundu iki ti kiuru afu magieterera nguruke ni mauga ndi muguruku ndukani waiguite mani na depression magieterera ndogote maratathie marona haya kama muthuri agadero gota no marakara mari iguru ndie na thina andu acio bararuma na nie no nyende meke atiriri magwethe physically
makuone mone uyu no na no mararuma mona itigire tofauti neona riu apart from gukuona haria Facebook live nake I'm very sure andu aingi matikoe na ngamenya andu aingi tariki mararumana ni undu wa tariki wendo uria menaguo na mundu tariki marona ta mutaratwarana wega na by the way uguo ni andu aingi mathiaga na nikio urona nginya thaa ici munene wa bururi ni ndirona Kasongo ndirona ki maundu maingi muno na nginya mamwigire ithanduku na handu hangi gatagati ka mwaki nginya mwaki ne tukeirio muthuri ogeri ucio no ogekiguruka man maria mbere ndarakarite no riu ndimakaga ugo na njikirago kiria gwenda gwikira akonu magamenya ni anume o ndithoma comment ni ndithomaga no ndirauga ndi cithoma hwai ne ngikoma ugatheka cia akonu mare cio nyingi afu ni ki andu maroria ngiko yakwa ndire ngi Oya tena ndari na ngigo ndaihu ati ndomenya ni Ngai uyu njikite uguo ati maruga nduriki ndire ngigo ndari go mutonyikitwo niki kana onge niki kigarwa ngigo niki kigarwa mutwo ngigo kati ngigo maugari ngigo tikube gethuri giki keiro kena rugitire ngigo we ndake giki oti mume kana ginya die kanyamu kana gathuri ka Adams ya Dire gigo. Wewe dramiona. Kongo wewe umwale made kile dire gigo. Wewe umwale made kile dire gigo. Era ora kikoro tita yuta yakisa. Ngore yako. Kisi ni nomona ke munini. Yori atiriri. We ni ro. Kongo oyo ni umwe wa oni ale county ni ale sudo county niguo. Ndona hada ni amutia muno ni mwado ya kwareka. Mundu mwe kuma kuria mwena wa bypass. Mundu kuma kuria bypass. Muiro take na dare ngingo. Muthuri muku. Ni uria ndirona ukiga ati ndire. Maugaga ndire. Ndarigwa atiri. Gociria ni outfit iria wikiraga ukamatia muno. Ni cio ciena thina. Kweli. No hakina distance yago tu bado na shati. Na mumero. Marusi yakwa Ijumu lera mwezi ndari kigo mutireka Matia kogua ndende na gigo na muto wakwa matia kugatere mutu tene kuona bisa ciakwa ugithie ni CHF ri athiite ngarwa kabisa gakwa ngiregister na CHF ndari muceke muraihu muno ha ni ungiekirie tumai ekuhira ana kalima ha riu tha cindo ngiona kalima furati ni Ngai koji ndana hoya riu andu ni matire hakiri ndana karituria andu ngera mwathani ndakothaitha uhe mwiri mwathani heka ndeta kwa nyoike tuikara na handu etagwo Joyland haria thutha wa CTech University eni uri ajerie rimwe ati we hano ikiro mai na matite gira kade we ugutura na we muhiju no Ngai no akuhe nyama ni makade ni aregire kunora mwathani hoya kade he kade nyama no ndigakihinje tayo ndakwira ndaturirie ndu ndaiure ruo muno na ndari mucake muno muraihu na guturi kouma ha gwakinyite oku ni menya kuria gwathire wena gabica kamwe ukunjikiria ndimaikere ndigegeria ndagekete TBT mwaithari makari na kaina comment ngiri na kindu ngekaruta toro itiari njega no ndigekira TBT nigetha andu aria mauga ndire ngingo muno ni ndari ngingo sana ndikumone haya ni ndanakorwo ndiramenya the moment mundu muhuro uyu wa riwa ni ukoragwo wina andu marago surround kana andu aria very close to you ndanakorwo in a situation ya tuge similar nayo yaku ugakora tondu taringi muri na urata na mundu fulani ri ugakora he mundu aroka akamuhe ndeto ciaku njoru nigetha taringi mukorwo mukihitania na ndiwe niki makoragwo make benefit ndiwe we kurigana na experience iyo waturethera haha tugakimenya ati there are some people aria me behind taringi undu fulani ukahanika andu acio ungienda kumera atia kireigera kuga wega majuge wega piu na story no jimihutie because ona ni undu wa kanitha because andu ingi mamenyete ru ni undu wa kanitha ona kanitha no yatumire menyekane ma rigi ma event guthi maini
Rwanyita Yeah. iko ma support Eh. iyo ne yatumire rigi andu aingi mamenye na yani ni kuri andu aingi makumenyaga na undu moe riu kiu ni gatumire na kanitha ona bishop ni atumire ritwa riakwa rithie muno Yeah. to ni auga Mheshimiwa Mathai amesimama na hii Mheshimiwa Mathai karibu salimiana uguo so na to ni ari followers ni atumire menyekane muno no hau ni hakoragwo andu au atatu very dangerous Yeah. and magathukia kigongona kiu because they all mena kapepo karoho ga kuhurithania andu yes kogo andu acio ri ni ngumwandikira andu acio amarore muno na ni nio matumite andu aingi aria mena mari kuo taramona tondu nio riu kwi mundu ngikuhe uhoro haha wone tari wama na ti wama ndona ni elewa ndio kaigua Mathai ekire Mathai augire Mathai ekire no ndahota kuga wega mundu cio na kwiri mwe twekite ugo hindi ya birthday yake ri he TV twaguraga tukiuga tumu surprise na TV birthday yake tumegure ingire haria mbere cigare na ire yari mwisho na mwisho na ngituma mbeca mundu cio ni aregire kwa update bia ciakwa Rwanyita ari treasure na ri mrata wakwa muno muno kogo ikiugo ni aramenya no mundu cio ri makenyitana ka mundu kangi oko ka bypass kedagia turufau Rwanyita makiuga Mathai auga atikugura TV no na baadhi ndio todo amethia Red Zone Blue kore ari matigoka Rwanyita na mundu yarakarane no korwo tondu tuma tuonane umuthe hwaini Friday ri ni ndahaica ndege na da post ndathi Momba group ini itu brotherhood undu cio no amarire muno makira ko posti mbeca na ndamuria kauga simu kwa gari nitaenda kuangalia ni ngapi ngimwira ona ino message ira utumira ni sawa makira ko posti bia cia kwa piu Naigwa ne ndathi Friday tuko na Saturday na bia no nginya ikoro rutito by Saturday nigetha TV ekete igoro andu acio ri hau niho ndamjire kumenyera andu aya uguo turatindania nao uyu no uyu ti andu ega ndoraniera eko ne rutete bia ri na ndorani post ri gikoro ni ngioya message iyo ona ndikomioya itonjugo twagika ngihuru rucini tene ni mutumia omwe rucini tene muno thaa igiri itokirite akihura ngigwo hi kagariki akihura akinjira atiriri ndaigua we mwina murata cio waku mwiko Mombatha ndramwetigira na ndaigua mwauga ati mutigoka bathi na mutikugura nginya TV ngimuria nini warogeria kanwa kana ndaigua mugite no nginya muguithie project icio ngimwira atiriri we na ugite nginya ndukuruta mbia ngimwira ya ndikuruta sawa Ndigo ri araria ni araria tengerete te undu ngeritwo ni ngireka thimu twaina muthuri umwe te kugweta marata wakwa wa group iyo ngimukiria ngithio rumu yake ngimukiria ngimwira mundu kurigana na uria aria ri uria aria ena kaundu na ni ne rutete mbeca na uria araria na mundu cio akinumiria akindumira message na ni kimforward message ona dia mwaririe ringi ya ria ndatumire mbia ndahurie screen andu ako copy ndahurie screenshot niyo ni kiona yeria watumire ngirigwo mundu ya njira uguo ni na gitigana uhoro ucio ithuĩ na tukima Mombatha hwaini na ndege ya hwaini tondu twekaga nyamu yo I think it's Monday kana Saturday Monday tukikaba tugithi birthday Red Zone Blue na tukiingira makimaka muno maigua report ire mekite ati niria akoria mundu ucio ofisi gwake kimuria niki gatumira unegene thiete kuhuruka na ndui niki ndathiete gwika nake ni mwega ndenda kuhenio ndahenanagia ni muroyo kinjira ng'ania na ng'ania maranjirire ona no ngimuria nuonie message ndatumite mbeca no na ni tuoka ithu tukimbuka ndege ni twamenyaga kanitha ni tugatira no ni tukapia ki birthday yes
koguo ri kanitha andu merore mehu ndukanaria undu uria utoy ndukanaigirire mundu kigenyo Ngai ni arakaraga ni mundu wa muiganiriri wa kigenyo na ni akona thina muno koguo andu acio atatu merorwo muno ni iganiriri igenyo na ni trust kuri mundu kuhenanagia ona twi thukuru kuri ciana cia henanagia akona augama kana tiguo ona kuri andu murutanagia wira kwi mundu aragia maheni makona tari makuri andu akwihokeka nwanyita tauni ni ndungijihoka no njugi undu reke kunjihoka na nikyo ni tahenagia njaragia ma to no ndiga no nginya uria ndiraugite koguo ri kuri andu mahenagia maheni makakwihokeka ko andu cio no ingiuga macenji secondly ciugo ingenda tukirikia video ino ndiracigwetire ira thini wa TV iyo yaku kana media social media kana ki muthiro cio neroragirwo muno true ni oroma akiaria ashuge uria araria because taru my mom ni ona TV gwito ko kuyurete ciana nyumba kana oni kuga mutumi yaku uikaita nake miaka 10 nena shama in cameras na ciana ciurete kauti njira njagona hani so go hau ni ndamweri ona sade acuge mwera hau ti hega acuge mwera hau kwaria miario teyo ti miega ona hanini wanyita okorwo ni toguo ndonire sade posting icio mitugo ya ukizi mutumia yaku mbere ya andu na ti uhiki kuma tike andu mena atumia kwe maundu tagika you are leader you must respect your leadership thini wa kuria matuine kwa Ngai twira gwatere ne mandiko kwe Ngai arigiceirio ni athuri 28 noraniera 24 koguo ni ndi muthuri wa kanitha ni tondu kiri muthuri wa kanitha ni arore muno niki areka na niki araria noranyita to tha ici no ndeko mukinya to ndirathi no ndimukinyirira ero ni arata ke ni ndamwira arore muno niki araria tutikarehe comedy na ndia ona ide ndiaugire ona huji agitauni naki mundu wothe ona kana wina ritwa kana wiki tiga ukiaria rora wega urore ciana iria twina cio urore aciari itu aria twinao gutire kindu gicenjetie andu matige kumenyera Ngai na matige ithiru na njoke ndirikania andu atiriri kanitha niwe we mwene Castro nani ukiumagara ugo kamenyaga Jesu hamwe nawe no gicoka Jesu hamwe nake koguo ndugire na ihinda ria kuiga Jesu kando na ihinda ringi ugakorwo wina ke koguo turore maundu tama yes wow gwiciria tukurekereria hau ihinda riri no ni tuguka o ringi na ringi na nginya tukihingura cukuru tugoka thank you ni undu wa cukuru uyu wi haha wa Brilliant Diamond School uria twakwira ati guku maundu ni nywe maundu ni digital we mucie kuria ni urona ciana ciaku kana ni urona mwana waku uria areka guku reke ngwire ungiingira guku thiini this is more than a school urehe mwana ni getha akorwo agikorwo environment njega environment ikumuteithia na at least mwana arafeel mucie na mathomo mega magaciru muno makiria na nie ni ndimucokagiria ngatho inyothe muthiaga na mbere na kwirorera na ni ngakohoya ringi angikorwo werorera video ino na nduru ra subscribe na koya na giteo subscribe na hinyi notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwirorera ni Ngeto Timo Castro na video ino twamurehera nigetha tukorwo tukiaraniria na muheshimiwa uguo wake igwa yo ni miario yake ti miario ya Castro Media na gwiciria sane tugueterere kuria ni na mathi kuria Facebook yakwa marore Honorable Jeff Mathai TikTok Honorable Jeff Mathai na sade ri tucamanie mapema ndio best gwakora kune kuregeti kuregeti yakwa gikogo ndikia guthi nyumba ya Ngai ni difference na mundu tondu ona kigongo na kiure ria muthuri ucio agathie kwa baba witu ri no igathi na mbere na andu ake yes na gucokerie ngatho nginya ni gwitikira kuona tarigi marakara mathiaga magatuma mundu agatengera hanini at least uraikara urona haha anga he handu ndiratengerire muno na ugakiuga uhoro ucio korwo wa mukoro mukirekanira na tondu mukire aratari na mumete kuraihu ri no ngiuka uge usisamehe huyo hakuna na ndio video naona iba yakwa naona iba ndio video ino kusho ni yako na by the way like ngoire ni Castro Media kuma henderia dame yabirie mundu uria dete nake bia nyingi muno cia Castro Media the Bishop Ben kuma riria muhite ngima kuma riria watu mzee watoria ahurukire au niho Castro Media ya ita uweka atia kubuka
iyuka yubukite ndanaria bia ciake by the way directly or indirectly ana heginya bia mwene Bishop Ben na ndimucokagiria ngatho muno. He is very supportive na ni supportaga andu ingi muno na Ngai wa moyo arie na mbere na kumurathima. Na by the way mafans mako aka Astro Media over 50,000 subscribers ni a JCM. Mokete ni undu wa JCM. Ni mafans a JCM. Acio manumaga. Acio makurumaga ri tio. Sasa na mayo kete no ri guku. Yes. Na Astro Media ni turoire ciana igana rimwe. Ria turateithagiriria. Tutigitie ciana ithathatu. To no ginya thukuru korwo ni urateithia andu. No na ithuĩ nĩtũkũhe kĩrathi kĩega atĩ no theru na kĩgiothe na no akĩona ũtheru. Ũciari wothe nĩ okeyonere na nĩ akũona ũtheru ũrĩa wĩ. Gũkũ nĩkuo na ta ũguo wĩkaga Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima, giving back to the society. Nĩ ũteithagia andũ aingĩ mũno twanona wanateithia andũ Ngai wa mbere athiĩ na mbere na gũkũrathima. Cukuru nĩ ũyũ haha twauga nĩ Rũirũ Murera eno logo haha agwiciria ni ngũgwĩkĩrĩra tu part 2 nigetha wone uria cukuru uhana. Ni cukuru mwega muno by the way. Ni ndire ndaingĩra cukuru ta ũyũ niĩ hakwa ndire ndaingĩra hakwa no maũndũ ta maya. Niĩ ndona cukuru ũthondeketwo ũguo wega ũguo. Nĩ ndona nginya harĩa ciana cirĩagĩra nginya kitchen ya kisasa tiri ũhoro wa ndogo gũkũ ciana cigoka cikadain haha tũikarĩte haha nĩ dining hall thĩinĩ nĩ dining hall. Cukuru muthaka muno muno muno. Rehe ciana gũkũ nigetha onawe ukorwo ugikena. Nginya ihinda riu ringi bye bye. Tunawapenda sana. Thank you. Thank you.